Thirikari kuhitukira ministry ya gĩthomo yugĩte gũgakorwo arĩ gĩconoko kĩnene akorwo arutwo makĩingĩra ngirĩndi-inĩ ya 9 Januari ya mwaka ũkĩte na ngirĩndi ya 10 mwaka-inĩ wa 2026. Maũndũ magakorwo o ũrĩa kwarĩ rĩrĩa arutwo a CBC mambagĩrĩria gĩthomo kĩa junior secondary. We shall be better prepared, both in engaging with our teachers, in engaging even with the learners to appreciate what they are expecting as they move forward. So I can give you a word that we shall be ready, including grade 9. Thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gwaka irathi 16,000 cia arutwo a ngirĩndi ya 9 nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa irathi. We know it to the last digit and we know where they are. We know how many classrooms Olympics primary will require, how many classrooms that school in the village which is having 35 kids are required. I had a meeting this morning with my team who are preparing in rolling out grade 9 infrastructural requirements. Thirikari yanĩrĩire ngirĩndi ya 9 ĩrĩkoragwo thukuru-inĩ cia mũthingi o kũrĩa arutwo a junior secondary makoretwo magĩthomera ta ũrĩa gĩcunjĩ kĩa 93 kĩa Kenya kĩrenda. It is not anything in discussion. Grade 9 will be domiciled in the current place that junior school is domiciled, and we all know where that is. Hamwe na ũguo kĩgeranio kĩrĩa gĩkaharĩrĩrio thutha wa arutwo kũrĩkia ngirĩndi ya 9 gĩkahũthĩka tu o gũteithĩrĩria mũciari na mũrutwo gũkũrana mathomo marĩa mũrutwo ohĩgĩrĩire nĩguo akĩingĩra senior school akorwo akĩmenya gĩthomo kĩrĩa agathiĩ gwĩkĩrĩra na gũteanĩria mathomo marĩa ataraithĩrania. So it is just preparing our kids to know, am I going to science, am I going to STEM, am I going to creatives? It is not a terminal assessment. Thutha wa ngirĩndi ya 12 nĩguo gũkaharĩrĩrio kĩgeranio kũrĩa arutwo makaheo moimĩrĩra ma ũrĩa mekĩte na certificate cia kuonania mũrutwo nĩ arĩkĩtie gĩthomo. Thutha wa ngirĩndi ya 12 mũrutwo nĩwe ũgatua itua kana nĩ agathiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university kana akinyie gĩthomo hau. Thukuru cia secondary nĩcio igũcagũra mathomo marĩa irĩthomithagia ngirĩndi-inĩ cia 10, 11 na 12 kũringana na motungata marĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio. Mũrutwo arĩkia ngirĩndi ya 9 nĩwe ũgacagũra kĩrĩa arenda gũthoma ngirĩndi-inĩ ya 10 nginya ngirĩndi ya 12. Thirikari ĩkĩranĩra gũtigakorwo na kĩhĩngĩca o gĩothe arutwo makiuma junior secondary kũingĩra ngirĩndi ya 10. Aciari no megweterera monekana Januari ya mwaka wa 2026 nĩ gũgakorwo na gĩthagathago o gĩothe ta kĩrĩa kĩrakoretwo kuo arutwo makĩingĩra junior secondary. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia rũhonge rũrĩa rũtabaragĩra mĩtaratara ya gĩthomo kĩa ICD gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.